Ngatho muno ni undu wa gucoka kambuni ya mutu wa ngima wa Spencer ni onekana kwambatiria itumi ciao gukorwo makigathiriria mutu na Triza thenge wa maundu ma thiini muno ma Triza maria marakorirwo makianikwo guku nenda-ini ni muthuri wake uria riu Triza aigite thi hamwe na arata ake na before ngonie ndumiriri ino yakorwo ikirekererio ni Spencer hitikira gukorwo giturn on notification yaku na gusubscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo ukiri wa mbere gukinyirwo. Mutu wa Spencer ni ukoretwo ukihuthira brand ya Triza kwigathiriria kuri a Kenya guku bururi-ini na nja wa Kenya, na koguo wakorwo ukionania nduragwagwa hari gukorwo ukigathiriria gukorwo ugitumira brand ino ya Triza ati ni undu wa maundu maya maragikorirwo makinyagio ni muthuri wa Triza Karago na arata ake agiti kia mbere, na wakorwo kirekereria ndumiriri ukiuga o mucii wothe ni wendaga mutumia wi ngoro huthu na uwi kwenda na gubacirira. Every family needs the tender loving care of a mother. Triza mamake Muraya is on the front line ensuring every Kenyan family can access the best ugali from Spencer, na Kenya makorwo magitikira ati mariaga mutu different hau kabere no kuma riria Triza akorirwo akihuthirwo ni brand ino kugathiriria mutu wao magikorwo magicenjia meciria na matire meciria kugarurira mutu uyu wa Spencer. Triza nake etetera na auga we ndarahuthira clout chasing ona ndoi iyo niki andu magukoretwo makiaccuse Triza ati ni aroi maundu macio maranyagagio ni muthuri uyu wake aigite thi na arata ake, na koguo arakorirwo agithondeka rwimbo niguo gukorwo akihuthira clout iyo. Triza agitetera augite maundu macio mothe mahanikire na hau kabere riria atari na thimu na ari housewife na moka kwanikwo thaa ici niguo tu akorwo agithukirio ritwa na brands imurekie, na wale wa kwani ni clout chasing. Remember sikuwa na simu na mimi sijui ni what that. Hii wimbo nilipost hapo before marekod kukuja kuaibishwa, si kusema tu ukae hapo, lazima life isonge kana tiguo.